Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩhanĩkĩte gatagatĩ ga kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna na rũgamĩrĩri wa ngwatanĩro ya mabengi ya KBA rĩrĩa ndereti ya ahũri biacara ingĩ gũkorwo magĩteanĩria kwamũkĩra marĩhi ma motungata kũhĩtũkĩra njĩra cia kĩrĩu ta ũhũthĩri wa till number na paybill yonekire kuoererwo. Rĩu biacara ikĩoneka gũcokereria ũrĩhi wa njĩra cia mbeca baribari. Kuringana na Wilfred Lambo kuma ngwatanĩro ya KBA, mũtugo wa rũhonge rwa ũngania wa magoti rwa KRA kũhahithia Onjoria nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩa ahũri biacara ingĩ gũteanĩria njĩra cia kĩrĩu harĩ kwamũkĩra marĩhi maya. There is a dip in the people who are using the paybill and the till numbers. People are preferring cash, people are preferring withdrawals. We haven't reached that level of morality to be willingly be glad that we're paying taxes. We take note of your submissions on the cost of administration, and considering that you're really compliant, maybe then the push for that administration will be pushed to other sectors that are not as compliant. Kiriu GUCOKIA koneka gũita ikĩonoria kumana na makinya mao marĩa maroneka gũkorwo matecirĩirio wega, ũndũ ũrĩa ũngĩtuĩka kĩremithia gĩa KRA gũkinyanĩria matanya mayo ma ũngania wa kĩgĩna. It's better to socialize the masses, so gradually bring them on board, rather than having a policing approach to tax compliance. Kuona kũhĩtũkĩra watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023, kambuni ibataraga kwandĩkithia riboti ciacio cia ũrĩhi wa magoti thutha wa thikũ 5 ũkĩringithanio na hau kabere rĩrĩa mandĩkithagia riboti ici rita rĩmwe o mweri. Rĩu ngwatanĩro ya KBA nĩ cakaĩte kĩbarũa kĩritũ kĩrĩa gĩtũngĩtio mabengi kumana na ikinya rĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũgwetetwo gũcũngĩrĩria aruti wĩra amwe kũrwo nĩ mawĩra mao ica ikuhĩ, kuona mabengi maingĩ marongoreirie kũruta wĩra ũyũ makĩhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu. So corporate taxes are dependent on profitability. So unfortunately, if you're not profitable, there's only so much that we can do. Is it time for us to also focus more on indirect taxes that are not based on profitability, but rather they are based on consumption? By the 5th working day, if it's Monday, this tax for Monday is paid. On Tuesday, I do the same, and I do that every single day. Now I have to do it every single day, which means I have to put in the resources to ensure that this is facilitated every single day. Ndereti ya ũnyihu wa dola ndĩnaga kwĩyumĩria, rĩu mabengi makiuga ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ Akenya aingĩ gũkorwo marĩ na dola, ĩndĩ matirenda gũciĩhũthĩra, kũrĩa ningĩ bũrũri wa Kenya ũtarĩ na indo nyingĩ iria ũrendia nja ya bũrũri gũkĩringithanio na indo iria ũragũra nja ya bũrũri. And I know if you agreed among yourselves that we are going to have a deliberate push to bring down the exchange rate, we'll see the impact. In as much as you want to maximize your returns to your shareholders, try to be a little more patriotic. Where we saw the US and the other developed markets adopting a tightening approach, there's been shifts in interest rates in those markets. Ngwatanĩro ya KBA gwetete mabengi gũkorwo mararĩhire magoti ma ciringi birioni 100 rĩa 81.27 harĩ mwaka mũhĩtũku wa 2022, mũigana ũrĩa wongererekete kuma ciringi birioni 103 iria ciarĩhirwo mwaka-inĩ wa 2021. Oh yes, this afternoon. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.